Monica, you ne twarugamire, we saw everything. Nyumba kirere buke gathira. Nyumba ya 3 bedroom, in fact 4 bedroom house. Ikehea igithira. Tutioereire Onake. Na ndirikanaga akirira. This is the first time ndirikanaga my fafa agita maithori. Because men cry yes, but ni ndirikanaga. Na maithori ni madati. Ko ndikire mukuhe ni madati na akiuga no wajiko ogu. Tondu ni twari na ng'ombe na mami agiciria Ngai toko di mathaa mao kama ni makinyire njukirie mundu wa wire guo nduri na tha na ningi ona ndiwiciria ni agikomete mami kugo riria thire nigetha arore ni thaa cigana nigetha thi okirie mundu wa wira aikia murango tondu baba hingite tu na kamucumari ona ndahingite na koji akoranire na Ruki tondu dawa ya monare ni nugaga Twakoranire na munungo wa dawa. Akoranire na munungo wa dawa. Papa ahuruka, there's something I did. I used to journal a lot. Ni ndandikaga ruo tondu to Monica to gikuo giake he maundu macokire kurumirira mari na ruo muno. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni gucagura channel ya metha ya Kagoni ni njitagwo Monica Kagoni muthenya wa umuthi thini wa the legend segment turanyita ugeni muiritu munini kimiaka na kimwiri ndika ndironka ndi right ni gutwira na ni muiritu we thini wa the media industry na gitumi kia oke haha turenda kwaririria iguru rigie mental health. Wahota gukora wonaga andu ringi ma TV ne kana me radio ne kana me in the public life ugeciria matikoragwo na maundu makuanetie kana ironda maturaga nacio na hihi they struggle with mental health. Koguo mugeni wakwa muthenya wa umuthi a superwoman nigukumenyithia nucio no reke nyambe ngwira ati tabarire no turugamirirwo ni AMG Realtors turathi na mbere na gukumenyithia turi na project kure mwena wa Nanyuki project tureta Nanyuki Sundown na become Monica's neighbor ici ni brotisha 50 by 100 ukenderio na thogora wa 229,000 cash payment na ukigura na installment ri ukagura na 249 ugwikogwa ukwaraniria na Martin umwire ni urenda gutwika neighbor wa Monica na muhurire na namba ino tukuhete haha now gitikiria nyite ugeni my superwoman muthenya wa umuthi agikorwo ni wiroragira Kameme TV wanamuona thini wa tabarira itiganite na kwa ihinda riri uramuona tabarira ya rucini ya Rikiratha netagwo Agnes Nonsizi. Karibu sana Agnes. Asante sana. Ni ngatho ni gwitikira guka haha. Igwa ni segment ya legends. Ni ukinyite hau. The reason why ndiraga ni ukinyite hau you bold ukamethaine wari uhoro wa mental health no you need urahuti uhoro wa family yani. So to me you're a legend. Negatho. Tondu Nonsizi okiroko turokira tukaigwa muthuri uragire mutumia kana mundu woire ciana oraga kana mutumia woire ciana ciake ikia ndemu kana mundu weyuraga tugakinya tukeyuria atiriri what is happening in our society na tutirenda kwaria uhoro wa mental illness. Ona mundu ucio akua nathi kwore kaundu kau gakaikirwo chini ya maji but nituguka hau. Nonsizi ritwari uritiri ndarigwa gikuyu-ini ugo ndirageria kuyuria kihumo giaku keretwa riri Nonsizi ni shosho wa baba aimete South Africa. So either ari muzulu kana mukosa. Either of the two. No muno ni Zulu. So nikio ndiritwa riu ria Gizulu because we have to meet shosho wa baba aimete mwena wa South Africa. Na ndamukorire mutumia wari muthaka mukuhe muno. Etagwo Priscilla Fukesi. So utwetwo design iyo yana ku South Africa. Na ku South Africa. Nikio riu na mitugo na ngikiona na muinire. Ona weruri ni urarega gikuyu-ini. Ni urarega nikio riu ndigitagwo Nonsizi. Ona thako ni urarega gikuyu-ini. Wathi na mwena cio wa South Africa. Anyway, thank you so much ni undu wa guka. Asante. Nonsizi kwanyu niko. Wito guciarwo niereke ngwire ni ndi andu ane riu wa zero grazing aciarirwo Kiambu County ndathomera Kiambu County njikaraga Kiambu County ndire ndauma ni ndiende asa hau ni ndatuire mikwa hau ni twaranirwo njerirwo gicagi gitagwo
Kagongo Kagongo mũrĩmo wa ndenderũ koguo tuthiũrũrũkĩirwo nĩ ndenderũ gaciĩ karura ga mũrĩmo na gacarage twĩ hau gatagatĩ kũu nĩkuo ngũrĩire mĩaka 17 17 years of my life koguo kĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu County gĩthomera wa Ngunyu Primary andũ makĩũĩ wa Ngunyu Primary nĩ makĩũĩ nĩ mekwĩrorera nĩ DB hau nĩ ngwenda confirm uniform ni ya yellow na yari ya yellow na blue na thogithi cia red thogithi cia red nguo ya blue na kara yari ya yellow au nĩ hega gicoka ngihituka ndari mwana mugi 347 ni ndirikanaga ngĩtwo Mirithu Girls o haha ndeia wahũrwo nĩ heho ndaning'ena nĩ ndĩrarwara Ngai akandicirathi ciikũrũkire baba akiuga gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ unamalizia huko hapo rĩu mandiĩma o Saturday ndatũra dispensary ngĩheo tũmĩkuha na tũtano mwĩrĩ nĩ wagicokirio gĩkĩmenyera nayo media waingĩrĩra rĩ media ndaingĩra I had a passion kuma ndĩ mũnini nĩ ndirikanaga ngiuma cukuru he gatuka gakoragwo handu riu tukigetha hau nĩ ndaigua no ndirikana specifically muthenya ucio nĩ ndaiguire radio-inĩ ndirikanaga kana rĩ waithĩra muithĩranie kana rĩ ndirikanaga no ndirikanaga ekaga sport hĩndĩ ĩyo thigara nĩ cia advertisagwo radio-inĩ na nĩ ngwendio kana nĩ mũkumi awaga sportman cigara buruta aigĩigua andũ aya makoragwo thutha wa radio ngane marutaga wĩra mwega na nĩ hĩndĩ rĩu nĩ ndĩ ngatha ciarĩ atumia a PM I think arĩ PM Gathoni Njoki wa Ndegwa na Waithĩra Muithĩrani rĩu nĩ andũ ndanjiri kũmaigua tene in fact me my first passion yarĩ radio tondũ ndaiguaga andũ amehaha thutha nĩega na ti radio atĩ any vernacular specifically Gĩkũyũ so ndarĩkia form 4 rĩ mami akiuga ni ta makawanjirie kwaria wĩnda ni ndio ndũngĩige kwera ni ũkaria oya magũrũ ũthiĩ polytechnic ũgeke journalism and media studies ũguo nĩguo ndokorire ngĩka journalism no nĩ ndatongoragia mũno kanitha-inĩ nĩ ndeithithagia na ndĩ mũrori mũno by the way nĩ no nyine ndũgathaki ũguo kana ngĩthiĩte ekuingira studio niĩ na thĩrĩrĩkie crusade kuna kanitha nĩ aplayire part nene mũno ona co-act ndanenda co-act mũno makĩria which I'm glad kĩheo kĩu nĩ kĩroka rĩu gĩgĩkĩ ndĩ mũndũ wa gũkorwo ngĩka maũndũ mau ireke njuge so na warĩkia thukuru communication nĩ kuna kũrutĩte wĩra fani ngĩthire internship nĩ ndakĩoine na mũndũ niĩ internship ndio nĩ kuga atĩa ndakomire mĩeri ĩyo ĩtatũ ngĩrĩkia ngĩcoka no nĩ ndirikanaga rĩu ndanjia wĩra wakwa mbere ndandĩkirwo cukuru ya journalism but ndarĩ receptionist yetagwo Magenta ngĩkĩandĩkĩra irĩngĩ arutwo marithiti ngĩkĩmandĩkĩra marithiti ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ kambuni ĩngĩ ya nduka nĩ Mwĩnjai Blessing ngĩandĩkwo bado harĩ receptionist ngĩenda karibu sana ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ Ogopa DJs nĩ nyendete music mũno makĩria in fact big part of my life nĩ ngoretwo ndĩ publicist ndĩ hau Ogopa rĩ ni ukujirite kiuri kiriku kuria wanaruta wira haya ndiogopa riu ngiuma hau no ndiko ni ndetagwo ni undu uria wa gukorwo ni ndirenda kwaria muno na especially Gikuyu funny enough so daima hau ndikana ndina access ya studio kuria ndikana wanaingira music studio ni gukoragwo na kuria uingira boothi ugeka ati mahe na mundu areki mwena uri ungi agakwira record riu ni ndikanaga ndathiaga website ine ya Media Max ga download news iria cia thomwo cia Gikuyu ga print ukagera antu utari record riu ni voice over record voice over gacikia kuria SoundCloud na ndeka ati ngakimagine ni mohoro ndireka ati ndiragithoma na nĩ ndirikanaga no ũndũ ũcio ndwacokire gũkanahinga hĩndĩ ĩyo ngiuma hau ngĩthiĩ kambuni yetagwo Tora School ndĩra deal na ini ndela twashoot ma video twathiũrũrũka tũgĩkaga maũndũ ndacoka rĩu gacagaca-inĩ ĩyo ya Tora nĩguo Kameme manĩrĩire nĩ marahingũra na marenda andũ na koretwo ndagĩa mwana kainde mwĩrĩ there's an self-esteem ya kwithiaga rungu rwa metha when you're a new mother tondu ni ndirikana mwana wakwa ndaikarite mundu ndaciarite mwana wakwa kwi March koguo ni noga ari na mieri iri ona kana umwe ngiuga ati Kameme ni mareka ina nderirwo hwaini
gugikia ngikiuga ni sawa uni mwe mathe mweru gito nginya wambe ukire ukameiria ugitigire mwana ni ndia kiumate nyumba thina sara thaimwe ndatunganire na raini hari hakuhi group andu magetha mawira we tukiera riwa tugiota riwa ai rigicangarara ri okitegiera tucucu na rikokwari ndino ya heho eventually ni ndagikinyirwo na ngikora ni ndikana script ya mbere ndanengerirwo thome Gikuyu Monica ni tanda kondirwo njetereire chance iyo ndathererekirie ngi Anderson wanjira kija Peter madam riu ngigithie na ngithie nginya kire ya screen test ndikiriro na teleprompter no ni Gikuyu ni okio guthoma and of course you will be groomed tugigeterera hindi yo kwari mwaka wa 2015 igithira yes tondu mwana wakwa ni wa hindi yo no 2015 na tugikira niki gwika atia tukwandikwo wira we tauga gweterera gutuka gweterera ti kuinaina niona ni ndarigane ni ndariganirwo ni mwaka wa 2016 ugiuka guthira niguo ndonire thimu ya Media Max ya HR iyo ta Agnes hakwinde murie mwena maneni murahurira thimu ni wokite mweri muna mwaka muna na mugika ati interview twenda gwika ati ni hindi tureka ati turoya talents akimera sawa ni undu mwega tugigithie tugikianjeru ningi ni gufundi ti Gikuyu ya TV ni tofauti na Gikuyu iki kingi wa taken through training and all that na ndirikanaga show yakwa ya mbere ni twathire on ya 27th April na ndekaga show ya rege no reke ngwire Monica yari challenging tondu ndirikanaga ru ndaingira ru nitwekire ninge interview rege ngiuriru ati ungika ngimera ni nyendete music na no njike show ya music makijira show iria cio ciothe tuheanite no wike rege kai ningita mucemanio ngio ni rege ndathikagiria no iria ndathikagiria baba agikura no ngiuga goroki no nginya ndute thito Rune how there ki wari tandu arege on the spot you think makija madam wesawa magikinegereria show na tugithirikia show na gathuke show yari njega muno we had so much fun no ne ririkana tondu yari live muthenya wa mbere ekirwo kanyamu karia karagia haha director njariire kiuria ngioiga live rauga atia Mwirareria araigua njega araigua te uyu araria nao no ni ndagiokire gituika season na ngigika show we kwa mwaka na it was a very Saturday 2 hours na ndirikana gutire kundu wetako na greener pastures kundu wetagwo kirema iguru gugiuka gugitana etagwo Mount Kenya na for me ona kiria giatumire riu ndikiume tondu one thing no igua ni ndeka show mwaka na media no itu niyo if you're not growing you tend to become ndure na value ura session na no nginya ukure wanu ukure career wise no ukure kimuhuko tondu mumathai no gagituraga hari imirire koguo ni shwire ndanengeragirio Mount Kenya yari daily ni mathaa meri na no ndira produce koguo ni gukorwo na experience ya producer na ni it's more airtime angikiuga ni risk na mutorire if you don't risk by the way ndukuraga na ugika risk kwago na maundu maya meharirie either arute wira kana onywe mai na ithuĩ nĩtwakenyuire tugikiuma and in fact Mount Kenya show ya Mount Kenya nĩ yanjakire muno makiria hau niho ndarealize even me as a person ni ndamenyire no njike maundu maingi muno guthie reke kurora gu produce ku handle team andu a camera ikorwo ni DJ waku tondu ria we producer tu we mutongoria wa team nene ni uraneana budget ni urathi ukagurira andu raji ukagayania mbeca icio ta nyina wa mucie koguo ni ndakorirwo ngikura na njira nene muno na mieri 6 ndeki I think I can say I can haria career-ini yakwa no thaa ici ndireka I can credit to that show muthugutho live ni yahire experience nene muno ona brand yakwa ni yakurire muno from one level to the next that we ni ru henda hakinyete handu ndingithie thoko riu ukimenyekire ni Nonsizi ukogore mboga no ana akiri senjio ni ugwa nitondekagiririo Okay, but Nonsizi oria wauga ni aria magithire ku ni twakinyuire mai it was a very stressful moment very stressful moment urare na wira uramukagira besha ni woka kundu tararihwo you had given it your all wena kwirira kafaita ngeumire kuria ndari na ni ukujirite you come from a family with mental health issues na hau niho ingenda twaririe Nonsizi na no nyende twari about your dad
hindi rio kunjira umete thini wa a family with mental health issues. Exactly what do you mean? So what I mean that is I digwĩcia andũ aingĩ nĩ moĩ, but I think ona nĩwe mũndũ ona nĩ ngũtĩĩte mũno ĩkorwo ndĩrakũhe interview ĩno. But the reason as to why itendaga kwaria mũno nĩ tondũ ndiũĩ na nĩ ngwĩkĩra disclaimer andũ arĩa angĩ a family harĩa makinyĩtie thabarĩ yao ya kũhona, tondũ kaingĩ mũndũ ahota kuuga ũndũ ũkũririkania mũndũ ũndũ, but again maũndũ maya no nginya marĩrĩrio. So baba nĩ ahurũkire mwaka wa 2006 December, no na ti kuhuruka gwa kawaida, ni he committed suicide. Koguo it's one thing to lose a parent, ukimenyaga baba ni kurwara arwara kana ni aguthwo ni ngari, but I can call it depression. Tondu ria mundu aragiki no he maundu maria magicungiriirie nigetha akinye hau, na maundu maingĩ maria matũcũngagĩrĩria andũ ni one, financial struggles. Tondu otanie ni akoretwo lose wira wake, ni ari na wira stable, ni urona mushara mweri mwisho wa mweri to nginya withwe mutwe kuria mbia cia bithi ari stable. Inyuĩ mũreretwo thĩinĩ wa mũciĩ ũtaraga, muciĩ ũtaraga. Tutiarĩ atongu atĩ tũgĩikaraga ruda kana tuthiaga na 4 by 4 no tutiagaga. Ni ona tũgĩkũra tutiagaga, kana nĩ mabuku kana in fact njugaga niĩ nyonaga ta gwitũ ni ono ngĩanjũrire tũgĩkũra mũgate na nyama na matunda ni ndoĩ ni kũheo ciaheanagwo niĩ rĩrĩa ndagimarire ngĩmenya nĩ kũgũrwo igũragwo, tondũ baba nĩ atũmenyereire mũno na nĩ endete family yake mũno, specifically ciana ciake. Tũrĩ airĩtu erĩ nĩ wa Rikiratha na nĩ tikĩrĩ na my sister ũrĩa ũnjokete, na mwaka ũcio wa 2006 rĩu na maũndũ marĩa mokire gũcũngĩria, tondũ 2005 December 20 nyũmba yambĩte ikahia. Nyumba yanyu? In fact ikuhia ni acinwo. It's mysterious. Tutioi no wacina nyumba na Monica ni twarugamire, we saw everything. Nyumba kiriri buke gathira. Nyumba ya 3 bedroom, in fact 4 bedroom house. Ikihia igithira. Tutioereire onake ndirikana muthenya ucio my sister ni ahingite cukuru atigirwo na nguo iria ari nacio uniform. Na ndatigirwo tharita hanaine, nuonaga ukona accident tarikoro ukona kiratu itahanaine. I don't even, it was a very traumatic experience. Na riu thabarĩ itũ ya trauma riu no njugie itũ tondu twita family yanjiriria hau. Koguo my dad ndahotire gwĩtiria ni wa nduri na wira, nduri na already ni akuluzete wira nyumba yake. Yes, he had lost his job rĩrĩa ndaingĩraga around form 1, tondu ndaingĩrĩte form 1 ndaiko ndarĩkĩtie 207 mutiririkani mathabu mani maritu 204 tondu 205 ndarĩ form 2. Koguo ngĩingĩra form 1 ndakoretwo ena wira, na nĩtwaikaraga na social na guka wa, koguo ona kumarora niwe wa maroraga, na even before that social wao ni akoretwo kana social ni social wao ni maitũ witũ ahurũkĩte kwĩki or December around 2004. Koguo na ni amwendete muno tondu niwe wa murerete, so ni andiraga na so ni ahuruka nduri na wira ni nyumba ni ahia na utari na nyumba Monica ri, where do you even have to start? Wacokio. What was his reaction akora nyumba ni hinde? Ni ndirikanaga andu aria macemanirie nake makiuma mwaki ni warema no wahora nyumba ni yathira. Riu andu aitura ni marigwo what else can we do? Riu ni mundu ni acoke gwake ethe nguo ri itakuiganaga ingiigana kana ka ni njitagwo nyina mamitagwo nyina wa mam, ndurite njititwo mam, no ngaigwa mundu akinjita mam ni gwitikia ni ndurite njititwo mam kuma ngikora na mamitagwo nyina wa mam. Uthi wethe nguo ri ngiigana wa ngari na mam umarehere ugiethe mirengeti mamenye kuria megwikuma muthenya ucio. Ru andu aitura ni mai na ni ndirikanaga ndari kuo gukihithu twari kuo ni na mami na guka tondu cucu ni agikoretwo akihuruka. Na ndirikanaga aingira na kihingo tondu arugamirie ngari haria rugo no gukina commotion, ni ndamutengereire na ngimuhimbiria na ni ndirikanaga akirira ni this is the first time ndirikanaga my baba ageita maithori, because men cry yes, but ni ndirikanaga na maithori ni madati ko ndikire mukuhi ni madati na akiuga no wajikogu ni, and you can feel a man who is crying mundu uruzete nyumba na indo ciake, everything you've worked for ni athi ona ndonona githia we wakora muhu wakora muhu, na ni acokire agikiuria
ciana ciakwa igũkomako. Because he loved his children. So after that, nĩ mwĩyũnganie Monica. Twekĩirwo harambe. Hĩndĩ ĩno rĩu mũgũkomaku. Rĩu twakomire kũrĩa nĩguo twĩna guka mũkũrũ rĩu nĩ guka wao no ndĩmwĩti rĩu twamwĩtaga guka no ti guka witũ nĩ guka wao. Twakomire nyũmba yake sitting na I guess kuna kĩo kĩaninire baba mũno makĩria. Umĩte gũkomaga nyũmba, they resorted to sleeping in a store. We na mamu wanyu. Mama. Kũrĩa thuruka ũkigagwo macembe na andũ because mũgĩkomako. Ona ndiũcia Monica ũtukũ ũcio nĩ twakomire because nĩ mũreyũria ciũria nyingĩ mũno. Nĩ mũreyũria kana mũndũ ũyũ wa mũcina kana nĩ ekũmũnina ningĩ ĩngĩ oka gũkwa mũtiga ningĩ oke anine. Thabarĩ ya trauma yanjĩrĩria hau, I think now it continued. So ndigwĩciria we ndahotire gũkanetire tondũ na nĩokaga hwainĩ ainũka agaikara hau nyũmba ĩyo aremetwo nĩ kuma na akarĩra mũno. He used to, and I mean he breaking down literally. Tondũ nona rĩu you're literally mourning because this is loss of any, and tuonaga kaingĩ ta loss tarĩ mũndũ ũngĩ lose mũndũ but loss ya thithino yaku. Ya thithino yaku na kũrigwo ũkwanjĩrĩria kũ. Wĩna rĩu nĩ ũrarĩ hafi. Rĩrĩa wahotaga gwaka rĩu tita rĩrĩa ũngĩhota gwaka rĩu maũndũ, economy nĩ cenjetie na nyũmba ĩyo Monica yakoretwo yahakwo rangi. It was very beautiful. Twakoretwo twa renovate. Na ti kũhakwo rangi wa maĩ, warĩ rangi wa maguta. Koguo ũrĩa wacinaga nyũmba ĩyo nĩ amenyaga ũrĩa ekaga. Ũrĩa areka. Okay, Nonsizi abo reke twambe tũrũgame o hanini tu nĩ tũracokereria. To our esteemed clients, the viewers of AMG Realtors TV, we have some good news for you today. Starting today, the 27th of July 2021, we'll be launching our 24/7 call center To give you better and more better services that we have done before. You can call me, And me, for we are ready to serve you. Gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya metha ya Kagoni the Legends tũnyitĩte ũgeni Agnes Nonsizi is a media personality. Thaa ici angĩkorwo nĩ ũrerorera Kameme kĩroko nĩ ũramwona thĩinĩ wa show ya Rikiratha nĩ egũtũtarĩria ũrĩa ahotete gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa media, akaingĩra thĩinĩ wa wĩra, akahaguka ecirĩtie athiĩ greener pasture, akahaguka ningĩ akahara mwaka mũgima agacokereria. But before tũkinyĩte hau Nonsizi rĩ, ũkwaragia ũhoro wa baba wanyu na ũrĩa akaga hwainĩ akarĩrĩra hau nyũmba-inĩ ĩno ehĩte for such a long time na nĩ ũrauga ndahotire gũkaneyũkĩrĩria rĩngĩ. Eventually nĩ mwahotire gwaka nyũmba ĩno kana gũgũthiĩ atĩa? Twekĩrwo harambe nyũmba yakinyire foundation tondũ what happened is anegerirwo mbeca, which I mean mũtingĩgĩciria atĩ no nginya ningĩ mwĩrĩ na committee ya gũbanga harambe ningĩ mũkorwo na committee ya gũbanga nyũmba, you know. Ndigwĩciria andũ nĩ ma notice that he was not okay. Koguo anegerwo mbia even up to date ndingĩkwĩra. No one knows tondũ account yarĩ na mbeca kimajika kia bia twacokire gukora 40,000 only na nyumba ya kinya foundation na hatiri rĩrĩa ajirie kurio nyumba kiana mbeca kana niki nyumba ugwika ikurikari, then I guess akirealize the pressure. No nĩndirikanaga day sukuru day form 3 ndĩrathiĩ gũthiĩ form 4 nĩ oka nĩndirikanaga ngĩmwĩra na nĩndĩrenda gwĩkaneka acting na nĩndirikanaga ndarĩkia cukuru because I used to love acting. Niĩ nĩnyendete kamera, niĩ kamera twĩ ndũgũ niĩ na inyuĩ niĩ nĩ andũ arĩa street ndacemania kamera mendaga gwĩkwo interview. Yes niĩ nĩnyendete kamera. Uguo ndamwĩrĩte niĩ ndarĩkia ndĩrenda gwĩka atĩa gũkanathiĩ into acting. Na ndirikanaga akĩnjĩra we will cross that, nĩtũgakĩra bridge twakinya hau na arĩa magakorwo no geka atia no camera and you didn't catch anything. I mean I couldn't hit you know. No nĩ akwĩra arĩa magakorwo no camera na
na after that no ni ndonire ti mwega mwiri mundu Monica baba athekaga akono igego ria gituri na ne magego arutitwo riu mundu agikora ne rutagwo magego baba no atheke wicirie ni guthekerera araguthekerera no aguthekerere urire ageguthekerere urire maithori. He was a very joyful man, very joyful na ari muthuri wikio koguo ngiona hena undu tari mwega and then una physically agagikura makiria. Of course no watufa wena itufa inene nduri na wira you've lost nyumba keke so no twakikana twakihinga cukuru ni ajiri kwaria miario towards like nindethie nindemutige no ndutithu akiraga mami ni no thie kuthwa ni ngari kana njage gucoka ukona mundu uyu miario yake uri araria ti mundu wiki we sawa na aitonio ire ikinya na gigithie na kiona ona aciari na gikimera uria kuragithie but unfortunately ndahotire gutharu. What happened? So I remember on that Friday specifically kwari November, I don't remember if it was 29th or 30 no November igioka guthira gwiciria ni akidecided that it is what it is. Nijua nionirwo muthenya akigira Agrovet. Initially papa arutaga wira gwa Coopers Kenya Limited koguo Coopers mendagia dawa cia mahiu koguo gwiciria ni akiwe ona ngikienda kuya mwe wake nino ingikihuthira dawa eno niyo ingigika atia ingikinina ihenya koguo nijua ni ndu akigira Agrovet muthenya na agikigura na agikiorio ni semani na distant relative akimuria ni yake akiuga hindi na ng'ombe twari ng'ombe na ng'ombe no ciende gukatia gutwarwo na nda kuhurwo gwika kana gukihuhirwo tonto gwagira muci mundu akwirite ugo Monica na ng'ombe ri you will believe na agigiuka muci ni njirikana akinyite kwi utuku muno na gate itu ni yakigambaga ngikigwa kigambia gate na kingira na tondu nyumba ndiambatite ri he brother yake baba itu munini wa decide kondo ukiambatia nyumba ni tugwika atia tugwaka nigetha ciana cione gwa gwika atia o ikara tondu riu ni turorire gutire na nyumba and simply muri uncomfortable no gwiciria undu ucio ni wa murambire off the wrong way na to imagine ni arume ni mari thina wa communication na thina wa ego kugu gwiciria ndage tondu gwiciria in his head gigiciria riu ndakite nyumba ngeyakira na moko makwa njoke nini guteithio ndirateithio and even me I struggle with that nie Monica diende ungiona ngikwira undeithie nie ni gukua ndirakua mi ona muthuri ni tugianaga muno ngitia bia ni ona atumia metagia fair dio ni guthieko tuma fea ya kwenda wapi nikona yangu na nui arimone arumene makire igo muno kugu gwicirio ndocio ni wa muthumburire na akinya mutumia more mami amwamukangira akamuhari akimwira irio ikire hani ukuria keke na akimwira ni nguthiite gwetha kanda ciake cia moko nigetha cigagiuka cianjiririe wira uyu no atana thie na mbere ndirikanaga ni aguthire mami. I remember ni amuguthi tondu ni mami ni ari muibu rucini rungi na amugutha tondu ni amwira uhoro wa nyumba. Yes gwiciria na niguo riu ni getire ria hingurirwo ri no eko witoro muhuthu na again mwicagi as in from nyumba yahe mutikomaga wega because you don't know kuko mukoragwo na haho na especially ko baba wanyu ndakinyite ri nwe muthuri wa mucie akinya heka urugari ekiraga ona meicie ngioke kwamba kuhurana na uria baba wa mucie takinyite kuguo ni ndirikana oria hutirie gate ni ndaiguire commotion ona mami ni aumire agikimweherera na agithie riko na tondu na kijitie muringite kijana geria muringite riko ni hari gite kinene negeria gite muringite ndihumbire gugikia tukimenya kini kikiuruna baba na ni amurumirire na kimwira ahingure and I remember it is very fresh in my mind. Yes na ria mami akiregire kuhingura ni agicokiria gigithie gwiciria kenda one kanya agukihota gugikogona ndirikana ngigwa agikorora tondu ti haraihu nyumba icio itire ihaniriirie no ni undu woria ahurite mami ngiuga twakorore I didn't know kuguo hindi riu niguo akorirwo agikinyua dawa anyua dawa na ni ndirikanaga
kwari kindu kwari utuku muno it was around nyaikadire mwiri githiuruka mwiri so by the time my mom tondu ni twari na ng'ombe na mami agiciria ngai toko mathaa mao kama ni makinyire njukirie mundu awire guo nduri na tha na ningi ona ndiwiciria ni agikomete mami kuguo riria thire nigetha arore ni thaa cigana nigetha thi okirie mundu awira aikia murango tondu baba hingite tu na kamucumari ona ndahingite na koji akoranire na ruki tondu dawa ya monare ni nugaga tokoranire na munungo wa dawa akoranire na munungo wa dawa and my mom is a very strong woman da panikire na no gukokire akinjukiria ndirikanaga akinjita kengwire masai first bonds matuine ni turi karumu gaitu kena wifi na juice na massage twikarite ogo ka first bonds na first bonds ma comment majire mami okiria njitagwo mam kuma tene mam okira baba wanyu ni akatia dawa so immediately ngigiukira ngikioya suka ngioya rithu ngihotora ngithie ni ndamuhutirie na ngigwa bado ndatwikanite kuguo ni ari na pulse ni kwari na iria ni tukiri ng'ombe ngira my sister arehiria tukimuhe amuheirie tondu you know from the little knowledge you have da mundu agikatia mundu akinywa dawa ni tweka kinya heagwo iria na ni ndirikanaga tutiari na ngari ni akoretwo endia gakari karia kanini agagitigwo na matatu tondu ni ari na matatu atwaraga riu ri mwigicagi andu agicagi mugurage ngari tafadhali ngari imwe yari gwitu na ni endio wengi ni haraihu kuma haria muri tugikinya twikora muthio ucio ngai ucio mane hindi akinya ebere ta clock ndagi mutwara thibitari hu hari haraihu muno kwa murata wake witagwo Jeremia na kuni ko twagithire ndirikana ngai kwari na ngui cia nginya nduonaga ngui na ni utuku ni gicagi ndirigucia ndarikana ndari na ndirikana kana twekirire iratu muthenya ucio na kuhurwo ni heho na ndirikana tugithie gwetha ngari yo ndirikana mami akinjuria baba wanyu anjika uguo niki niki giatuma eke uguo arega twigiginyane you know and would have come out of this atumia ni mari strong will na atumia ni maragia na ugiona hii mutumia kaingia kihoto ni akoragwo ni muhoteki no mami ni ageretie muno ona kwigutha ona you know tondu ona ndirikanaga ona nyumba ya we did not really feel a gap tondu my mom ni akoragwo very strong for us ndirikana tugithi my mom ni uragia ciuria nyingi muno tugikinya tugicoka ru na ngari yo na ithu ni ura twamakite tutiathire thibitari in my head ngeciriria mundu wa family no nginya gikorwo akorwo ho nigetha mukiurio ciuria na nigetha mundu akiadmit na atwarirwo agakani how Parklands tugicoka tukigirwo tondu riu ri admitwo mutari ho na riu na ti kwa admitwo ino ni emergency case ni ajie gutangikirwo na iyo dawa yajie kurutwo na it was just yani it's like a scene ni tari korota urarota na ni ndirikana gugikerwo Saturday rucini tondu kande twarite teru ni muthuri ni ari no hiki athia gukua na ndirikana ni uhiki wao wari itura ni athia riu ni magithi ni mwatigwo riu muikarite haria agakane ko wana the emergency ni handu hakoragwo na slab kwina heho turarona na mami tukaribu ni itherero kana ni ruguru Monica my life was shattered na mutore wakwa ndoni ta wakinya muthia tondu one doe kana mundu uyu ni agucoka okire na riu ino ni ICU case na tutioi the extent dawa yo yathukangitie ona irungu kana ciuga cia thiini tondu na riu dawa ithia gagithukia ini igathukia you know so long story short ni ikarira ICU ta wiki 3 eyaga kani tugicoka ya mwisho tukimutwara Kenyatta na baba ni ahurukire kwi December 31 2006 mwaka ukiruga Mondi kadri wona ndi ni reke gwa nini hindi ndajirie gucerekea Christmas and I'm usually very traumatized ni ndikana mwaka mamiru akinya akora ni ahurukire oka hwaini mami okire anyitaniro en agiuka na akire rugo twene na guka mukuru akimwira ngethe ni ekate ni ahuruka na ndika ni gukoro ni kumwita ngethe no na akimwirije ugo tondu ni muthuri wake ngethe ni ahuruka na guka oririe kai
ngethe nä atutiga was very sad tondu in real sense ungeciiririe guka no ungiahurukire mbere ya mwana wa I mean ni grandson yake ni gacucu na nä ndirikana utuku ucio niä barutia ikihurwo na andu makiugiriria ni ndarigirwo ni atia kurathie na mbere niguo ndaririkanire ni mwaka wa ruga ni uri wanjia mwaka na nukes 2006 niguo ndi form 2007 am a candidate muthenya uria twagirirwo kuhurukia my dad kana uria twamuhurukirie ratha niguo twagirwo ni gucoka cukuru na ndirikanaga ngiona my friend witagwo Karoge muri ni kiureka huko agirwo ni gukorwo wi cukuru kinjira ndingicokire cukuru it was not even right na after that takiginyanire ngigicoka cukuru but Monica ni ndariraga muno in Africa we don't know how to deal with grief and more so how to support people na andu aria maluzite andu from suicide na ni ukujiraga Nonsizi mundu wiyuragite uratha family ya mundu wiyuragite mutiga nginyagia na ta stigma guo nukujira nginyagia horo bori athikirwo kwa ina stigma na tondu njikanaga atungatiri othe mari na nguo njiro turi Anglican so yeah black clothes so literally mundu uyu wako it's nitamo ona njiguaga culture igi andu mateagwo ona ahena nigukunia mundu uyu nieka undu muru muno nieka undu muru muno turiganirwo ucio ni murimu na no uhutie anybody no uhutie kinya mwana wa mutungatiri no uhutie kinya mwana wa padri anybody gutire mundu Monica witaga mathina muturire-ini wake akamera riu kai na ti andu othe mahotaga ku deal na maundu maritu true ti andu othe mahotaga kwiyukiriria niona riu ukijuria uria ndakorirwo ngideal na situation iri ya Mount Kenya it's because I've been through very tough situations in my life na considering nejwe kaundu kau ka history kau ne menyaga hari otagirirwo ni gukira riria tondu rimwe ni guragwo very hopeless tondu ta situation iyo ni yari njuru muno makiria wari na karia ni hindi ira bad na ni atinio na ona wira uria ungi ni ndigikoragwo naguo ni wa publicist na ni ukio entertainment industry besa ni ithua turagiginyarira besa na andu othe moyaga besa muini ndakoragwo na mbia na muini aikota na mbia ndukurihwo kuguo Monica ndacokirio kundu kuraihu muno no ndigukwira ati dana seek therapy but ni ngoragwo very in tune na nie mwenyewe tondu ndingienda ruo ruria ndonire ithuothe tukigerera na ithuothe ndiraiga guo ginya shosho ginya sister ciake andu othe madire na undu uyu in a very different way no ruo ruria taithue twita ciana twaiguire na Ngai majitaru mwana wakwa uria njiarite tondu ndaici ndi muciari ngimuthika Monica tondu ni atuika wa kweyeheria muoyo kuguo nie ni ndariraga muno ni reke gwe ni ndi muriri ni na man kuitigo man kucigaga tugikira andu turire Monica no ikorwo competition no it helps ni ndirikanaga ona papa ahuruka there's something I did I used to journal a lot ni ndandikaga ruo tondu to Monica to gikuo giake he maundu macokire kurumirira mari na ruo muno makiria muno ni ndonire mami akiruta mawira atagirwo ni gukorwo akiruta nderirwo maundu itagirwo ni gukorwo ngirwo nie ndita mwana miaka ndudirite na grief gutire mundu gukuoya agutware through form 4 and you expected to perform na ni uramenya githomo ria gikireirwo education is the key na riu ri wona baba wanyu athie na thikwo ni mukugio guku muikaraga hihi ni mukwirwo ni inyue muratumire ng'anie yurage ni kwari na blame game ndigukuhenia na ni kundu gwacungiririe ginya tutikarire ni undu wa itumi tiganite ndirikana na it was voluntary ndikuga ate mundu ukire gitwira mai no by the time muciari waku tondu mami ahikete kihiko-ini giake miaka 20 by the time Monica uhikete kundu na nie nawe turi atumia kuguo ni tuwe investment iria wikaga ku kihiko-ini to ona investment ona emotionally kibesha kana riu ni wajagia zero ungiweta rukuma ni ume kihiko giaku na giakwa kia miaka 6 ri gukorwo njokete na thutha makinya manene muno no
nie njugaga by the time my mom oyaga ikinya ria kuma ku ni ari na gitumi kiiganu na undu ucio ni watumire ningi gukagia na ngahiha nyingi muno muke maundu nginya umuthi uyu maradirwo namo maundu maritu tondu ni ndirikanaga akiuga ni ure wajigite guku ni arathire na muturire ni warituha muno wina ciana igire cia tuiretu mugunda ni wari munene mundu na a stable source of income ni wagirwo ni guthomithia ciana ici ni yari situation ndite muno na riria kwina trauma one thing na grief kwage communication tondu mathina maingi ni kumanira ngoro gwire Monica urajeka ti wega ora treat ti wega no anyitai no kaingi andu matito na ithu tutikureti ona in fact taru ona kuri ikite were waje kwera muthuri waku ni ukwira nyaciaranga ciathire ciikurukire ni ukurigwo it takes special people to communicate na ria mundu ena ruo ri kaingi mundu ni ekaga decisions na atekwagirirwo atakigwa ni gwika kana undu ucio ni ungiadirwo naguo na njiregi but it is what it is kogwo na ono muthi Monica riria nimwe ni thiaga I go where we buried my dad ni thiaga na ona no nyende it's my plan hakorogwo na hekundu mwega muno tondu hau no ho ingionia mwana wakwa hau no ho ingionia Marcus uyu wari ari guka wanyu ru apart from papa ni fafa kwaria nini arakiona ndi mwere wakiri guka wanyu na ni njugwaga ona igithie ku I feel the trauma even today. Mwabe muhirwo ni nyumba. Mucoke baba wanyu enda wanywe. Mucoke ninge mumone maundu na thutha. So ni njiguaga ta the society ni jajaga mundu very harsh. Na ona tugikaga mental health tukiaria. We need to train people on how to handle andu aria magereire through that na mundu nginya wina thina wa meshiria tondu kaingi tugaga Monica ukirogithana na muturire niki ni hena andu marakwana guku kachi andu matari na irio ukarigwo uri ungi deal na maundu andu othe matiumbitwo the same way na he mundu anjuriye tene kai andu maikaraga atia tha ici mathina ni mongerekete Monica tene ungiagire cumbi ni ukuria kwa wa njoki no ukome riu tha ici ni tuokire guku town ni ukuingirwo nyumba ni ugwika tariu na tutikaraga maundu gedil na maundu matene tora turadil na maundu ma thaici na first of all ona thibitari ciongere tondu mental health is expensive tariu ni ona getha counselors tondu danetha even before ona thaici ona itarathie wira omwe ndigite I need to go and unpack tondu he maundu mangiogeragia fine we pray tondu ni danahoya tondu Monica maundu mangi ni urigo maimite ku ugaturia baru kahoya ukaumwo ni ngoro ukarira ukauma tondu ndurona utheri ni Monica ungianjirire muthenya umwe ni ngona utheri ndwike mundu ndikia gwetikira kungiarigire ni atia hold it there Nonsizi reke twabe turugame o hanini tu ni turacokereria na ngikorwo ni uraigwa we inspired na tafarira ya muthenya wa umuthi please subscribe like na share video no tukiario horo wigi mental health henodo Nonsizi ara insist kauga it is one thing to lose a loved one and it is another to lose a loved one to suicide dogathi haraya To our esteemed clients, the viewers of AMG Realtors TV, we have some good news for you today. Starting today, the 27th of July 2021, we'll be launching our 24/7 call center To give you better and more better services that we have done before. You can call me, And me, for we are ready to serve you. Turi gicunje gitu gia gatatu gia tubarira ya metha ya Kagoni on the Legends muthenya wa umuthi turaririria iguru rigi mental health na tunyitanire na Agnes Nonsizi. The reason why we are calling her a legend is because she's bold enough kumira na kuga yes nini njui gwitu ni kuri mental health issues and this is what I do riria ndari tuhirwo ni muturire na Nonsizi gucokia haria thutha ha Mount Kenya
haha wauma wira Kameme woka Mount Kenya na gwathi uria gwagithire riu riari ithukia riritu muno for most of us ona ni ndanekora hau urauga ni ngona utheri ni ngaumira we mundu ugereire mathukia matiganite you've lost your father to suicide ni mwauma kuria kwari gwa baba wanyu ni wambiririe kuona mamu wanyu akiruta wira wa nyumba muthomithie you know nginya githekerero kiu thiini wa society haya ningi ni wakorererwo riria career yaku ira bad ni wakorererwo ni kundu wathie twathekererwo muno ni tweitangire ni twamekire wrong decisions and yet you've come from a family with mental health how did you deal with it tondu he mundu thaici urarutire wira either ni covid kana arari na biashara tariu ya mukawa arari na runi na mikawa ni weyo yahingwo for such a long time na arona the only thing I can do right now ni ciana ciakwa ndiciurage na ni ndiurage how did you manage ku handle that situation kumiriria ginyagia riu gucoka kugikuona utheri because turagikuona Kameme we are thinking you're rebuilding your life how did you manage to do that one thing when you go through such a thing nearly different stages which I came to realize later one thing yaba ukehura we mwenyewe self blame serious one true we duonete hare hatiri utheri mwasaina ya contract rugura miti nikiureta kundirikania maundu matari we as in do this self blame na ukehura muno makiria na duonete kundu we nawe ri Kotha kiakindiririe Nonsizi kaba uke self blame you know ukehura muno makiria you should have known better ni ungiathikiririe tondu of course mundu akwiraga chunga nyanyita ugacoka ru ningi ugathie ni ndarikana he wiki ngima Monica no ndiumaga nyumba no gukira in fact na mwiritu ndai nake she was a very gracious woman ni ndariraga Monica ugakia ndona ni gwakia ni ndetigira gutheri tondu gwakia njikete uthieku wakia thieku kurakia thieku ni uramenyerete guthi urake so there's a state where I was in a very very dark place hadu harito na one thing we need to support people who are going through a very difficult time na nindikanaga tondu ni yakwa yajitie in faces ona itanauma on air ni ndajitie kuona haha tino theri na kanimenya but also because TV gives you so much joy ni ndathiaga no na tari ugwo wina state yo wakinya wakia gikenia andu marenda gukora mundu mucanjamuku wena maithori maku ri wambe matige na ku wambe ukita o deal na mona ko that is why dirikanaga I don't remember ni interview yao cause dirikanaga gishare na Vivian the singer ni ajirie thinyone interview ya one of the media personalities ni gutumira link yo na dirikanaga she broke down on air tore twina we interview how guest amuritie and how are you I'm fine no I'm asking how are you actually no the question how are you I'm fine but how are you and because nobody had ever asked her how she is she broke down on air na name how nagegethie therapy kaige do daimira how we deep down hole then after that it hit me my friend ni kunyumai na ni ogukira na wiguthaguthe but siete ni ate ino process yako ni ya wiki ngima ni ta meri itatu kanena withikagira emotionally kanaga ni friend yako witago Mwangini mundirikana ndamuhurire nginyete muci nyumite matatu-ini I cried kimuria wairimu ngai agireka nyume kundu ningi oke ajitange ni oi witu ni njiterirwo ngaka ni njiterirwo tugore mugunda tunyitane twakire maitu ni njiterirwo o riria njata yoneka teranjia nake mwathani akareka uguthiugira murie and even mode as much as you are spiritual mwene muruaga na ngai to ni muragia Jehova we wariku ngika maundu maya you know and you go through a very tough and ndikuga ati kaigana ni ngukurete horo wa mayo ati ni uhotaga maybe the little orio ngihotokega mwathani ndukareke nginye handu njike undu ugutuma ndirire kana andu akwa merire because
Andu meciragia tari undu wa uguo kuluzu wira. But it's not. It's not your usual. Na kaingi wamenya ru ni ukuona undu urakuririkania, and it's something that we love doing. Nie tanie ndigukiwa andu matikadehe no ni undu ingika oni te kurihwo, you know. Ati riria wona we stable ona wina mawira mangi o ni undu ungika even for free because it's something that you love. Koguo to gutunyu watunyu a source of income, watunyu kindu kiria kirakurehera a lot of joy. Na kindu kiria kirakurehera so much joy, it's the same thing that is giving you so much pain. So ndikuga ati ni process ya wiki imwe kana igiri kana ithatu. But again, support system is very important. Nine kana ona hindo ona gikoni kurira mundu, even if it's your partner, mundu akunyite arekiorire, because you need to go through that and you need to acknowledge loss ni yakinya na ndire na wira ringi na it is what it is. Koguo indo ta maroni had to restructure. Ugathie bengi ukamera ndingihota kuriha, ndingihota na ndirora nie ndingiona na ndamerire ru na mwenda guka gwakwa ni na haha rugongo, mwenda guka kwekiria mukwenda na thimu ndukanage, because that's what andu aingi mekaga. Ona ukiona andu aingi ru makihorote ni umithie media ini ri communication na Monica, I always insist araria na mwena mbeca cia Monica muhurire thimu ni kunyuma na nie ndiwe gacio nari na nie ndinacio no ngurihe no ngiririria na wona kindu nawe tia mwe ni ha mundu ucio tondu kaingi twikaga twaumira ndukariha mathire mene. Koguo maundu mothe ni communication, kwaria ugathie ko wari na tari mwire tu akoira na ikarita meri iri kana itatu itari ndamuriha, because ona mbeca iria ni ndirona ona karuni kau guoya ni gagutusukuma tutigakirarire tutari na irio kana cake na kini na ni ihinda iritu muno na ni njokagiria ngai because even my partner was very supportive. Tondu wiyuragia Monica ni taranda itari kana ne andu amatarona wira uria ndiraruta ie kana niki, so it's you deal with so much. Nonsizi, at this moment agikorwo wanagerera wagereire the same experience dagereire, you will knock doors na sitikuhinguka na makwendaga riria wina kanyamu Monica, you will lose friends. Did it happen to you? Yes. Yes. But I can say, but by the time ni ndakinyaga kuingira media, I had already known who is a friend and who is not. Rikana ni managete aini muno, koguo ni njui ni makoragwo na faces, koguo ni kai diari na tiarata agisesenga. And I'm glad me my friends those should daweta na ndimagwetaga no ndimatari uguo hingite maitho. Karo from the day to high school, we started in secondary. I have a friend called Viola, so they were very supportive. Ni ona Karo na ni tihindi danatufa Monica. Dana de kokodo gari gakuriho maternity leave giciara mu Nigeria wanisha utagira ngorofu kaigwo wikuria koguo nie riega ni ikereka hihi riega nie maica ni manguthangite riu riria mutikenya Jehova nie ni ndanoga kuguthwo ni muturire nie ndukungutha ringi urire weyungania ningi ukagutha ringi gutuikaga thahabu njageragirio mwaki-ini mwanja habasa rikania na nie ri ndirenda ministry no renda kuhea kuhunjagiria nduri anga ni njiganitie wira mwathani ni njiganitie wira. Koguo ino ya Kenya niyo yu yokire kugida na corona ihinda iritu ndana corona Monica niyo na ndinakwira ndajiria ukoma thi. Yes, from scratch. Ndaingirire taskis beba ngigura magotoni. Na ndai na jacket nene muno. Yiga na kigoti kirehera kiari niyo yari piru. Kundu twahoragirio mai mahinguragwo weekend. Na mu ikinye Sunday ugo ndimahingitwo ni utaherere mutungi magotware wiki ngima. Kuda na corona ihinda riu na kona ihinda ria guikania na mori wa maitu tugithoma tugoka mahini reke ngure ni ta kindu getirwo boso na mucere ni hindi ndirajirie kuria boso. Marenge nie ndirare marenge thiku ici tondu me healthy to the body na ni mathondekwo wega we na mekirwo ka black pepper tondu ni wabako ni twaria marenge mau ni nyeni nie tirikanaga Monica ni tutiaria ni makahuro ni makahuro na nyeni tofauti tia kuyugithia makahuro ni momo gasanje makahuro
Gwitũ gũtiarĩ nyeni ni soft ni kills ni makahoro ni mumamia turugagira kaingĩ twarĩa aikoti mare nĩ njoka itiroga maganda wena ũkire irenge ithu tutiarĩ na njoka irenge nĩ rĩega ndĩaga tondu wa health no nĩ rĩheaga trauma kugu nĩ ndanakorwo na mathukia kugu na gwĩciria ona rĩu rĩrĩa Mount Kenya nĩ kumũkana rĩu ndĩraumũkana tondu me I am one strong person very strong rĩu gwĩciria rĩrĩa akinyĩgira Jehova nĩ ndanoga I am tired I don't think rĩu nĩ hĩndĩ ĩngĩ ndiakoragwo na mwana rĩu wĩna mwana wĩna mwana ũrabatara gwethera wĩna mũthuri you know and sometimes nitokaga na nĩngiuga trauma is very bad if it's not dealt with na ũngĩaga gũkorwo na mũndũ very gracious mũndũ ũrakũ understand mũndũ very patient mũgũtigana nĩ mũgũtigana true tondu nĩwaigua kuma 2006 niĩ ndaingĩrĩte gwa counselor rimwe tu no kuanĩtie maũndũ macio ukuĩte maũndũ Monica wena rũrĩrĩ tahaga tĩri na gũkũ gũgĩakwo mũtirĩ no tigana na woka wa muhororera ni woka kihiko-ini riu ni ukire tuku wanyitwo ni maundu kanjia kurira akarigwo riu uyu niki kiramuriri so hiko ingi ona iraga kwi withstand tondu wa maundu maria turoka tukuanitie na ti kwenda ni gwikora wekorire na nikio njugaga ona kaba Monica usevere thumuni usevere ingi na ringi you get professional help because mundu tugiciana mundu wa gatatu nduheagwo solution but you're able to unpack the pain uka unpack this is unforgiveness uka unpack this is trauma uka unpack taru nie even trusting is very hard tondu already get trustire baba na ndakora nie ni njui ni angiathomithirie nginya haria hothe ni athie so uguo nie njui uikaraga na haho mundu uyu tuikara nake ri ahota muthenya umwe gukira gukana thi oye maguru athie kuguo ni maundu maingi kuguo mundu ni ahotaga kwa na guthie kodingini bani ndi guthie kuona mundu ngedehe mathe maku no but they're helping you to unpack udu kwa udu yes okay Nonsizi I'm so happy akoro kuri na ndo marakwira yeah I am so happy nini ndi umwe wao aria marakwirorera kiroko Rikiratha marakwira go girl uguo ni wigirenda so how is it now it's good nyitiriire Wangeci na Wangeci ni ugicoka tondu ni aragithirire agatana hirwo na kana koguo agicoka ri ni gwikorwo na show koguo andu maikare me how but it's a new experience Monica andu mamenyerete yo bro rege ndakwira giroge ugika muthungu na amena tutire na riu na ona indu igire njui makinjui ni undu wa TikTok tondu after that igire ndaicokia wakaraika TikTok nie ndekaga for fun nie mwenya ndamenye nikia uma ni ne so nkwacire TikTok na ni horagia data ngikoma ngai rocire ndokiria ndakienda tagerigo no wa share nudes ciaga dikere no nginya kanjia weciria kadahurite handu tondu notification not but anyway TikTok has helped na in fact ni ateithirie muno to hindi ya covid gutiri undu ureka true yo no waki relax uguo no Rikiratha is a new experience na ngagicokerio na Wangeci ngatho ni gukireka it's very big shoes to fill tondu Wangeci ni arutite wira mwega muno na show iyo kuguo ona riria ritana ria gukinyitirira riokire I knew I could carry the show ni ndi wa kwiihuria we reke ngwire industry no ni kwiihuria no ni doi and it's something I'm passionate about so ni ndamenyaga ni gukana challenges tondu ti undu menyerete but so far so good it's amazing. It's amazing. Yeah, it's amazing. Wow. Yukira tene ni kuturagi ginya nie. Nindi kana hage yugithie kinde mwire andu. I am not a morning person. Ni na ndo ire ndutete wira utuko. Ni ono kindu ndo ire industry ni ya creatives kaingi turutaga wira utuko muka edit video tuko we. You are a person of the time the money is available. Guti ona ingiuga Monica mbia ici ni ironeka thaa kenda cio. It's okay. Ni ngukira. Hey, ndere kinyaga muturire-ini ugatuika mathaa ma mbei icio mbeca ironeka. I'm not a morning person. Ni tieka. Anyway, wauga ni kwiyuria na kumenya limit area wagirirwo ni gukinya. Toni uramenya wakiria hau ni uguo maundu ni mathukana. Wow. Okay. Agnes, we no njuge ti andu othe mamenyaga. Ti andu othe mamenyaga. Ti andu othe mamenyaga. Ti andu othe mamenyaga. Okay.
ukirika no gikora irima-ini riu koguo andu aria maguthiururukiirie ni manotagi koguo kaingi especially ithuĩ tukoragwo ikenia-ini tumukenagia andu aria they should be very much in tune with you nikio mundu ndaigwo ni guikara wika na rĩrĩa ũraigua ni urathi ugithiaga hurira andu eri kana atatu no ni wagwo no gukorwo na andu genuinely they know you ati Monica ndamuhurira thimu toni ĩrĩa ekwamũkĩra thimu ĩyo nayo ni kumenya me I have a friend Viola angihurira thimu uria ngwamũkĩra thimu ni amenyaga na ona itekwendaga kumwira she will get it out of me the same with her ni menyaga hena gathina koguo no wagwo no korwo na kaingi ona tukiingira media-ini thondeka arata aria they're not with you because of your name they're not with you because urareherwo kamuko ni LG Realtors AMG Realtors leke makorwo nawe because they value you as a person wena wira kana utari I have seen a lot of us value people because of what they come with. And that is the society right now. When I was turning 30, I questioned myself a lot. What do I have to show for my 20s? What do I have to show? Todo daroraga na maitho moria turoraga. Todo kaingi turoraga mundu na success yake niki angionani. But tukariganirwo Monica, we mundu. You as a person, we mundu. We mundu with Monica, you're a kind person. Beyond the cars and the cameras and the media. Who is Monica? Yeah, very true. Agnes ligeda ume haha tutaugite ni wakaga aini magakika. You're a publicist. Yes. Ngonyonaga wandikite thini wa Instagram yaku. What does that mean? Ni ata wikaga na aini. By the way ndenda kuina no ni ndirarigwo kana no ngoro na key eni tondu ndirona gifit bass alto tenor wana ina kwaya oi wagathoreki no ina kwaya na thutha na na aria thutha alto na hau thutha na hau wari wa kuongerera migambo publicist rira muini aina rwimbo ri ithuĩ tukaga riu gutwara ukoya rwimbo ru uka make sure ni rwakinyira studio na ni rwakinya station na ni rwakinyira DJ muna tondu the purpose ya kuina ri nigetha andu makinyiro ni ndumiriri no kana ni kumakenia kana nigetha momiririo kana ni gospel kana ni rurungi rwa mataro na rutingikinyira andu if there's no media. So we are the link between the media na muini na oho niko kindu gitagwo media tu nigetha hote gukiaria uge Monica no anduma because ni kore guthikiriria rwimbo and then there's putting a name to the face koguo ni twikaga maundu mothe no ni undu wa industry itu ndiri structure riu ndikora ndekire maundu mothe ni ndamanagire kumanage ni kuritu aini ni aritu we ni aritu we aini ni aritu icio cia aini tukaria muthenya ungi no gurugu nugo for ihinda ire tondu uguo niguo ndanjiririe na ni andeithirie muno tondu ndake interactaga na andu aingi muno a media koguo na rira opportunities cioka ri uguo taru ire ndendwa ya Kameme no wenda kugeria Gikuyu like sure why not koguo uguo niguo ngoretwo ngika haya mbere ya nyinete ngurehere kanda thiku ici ndio kanda irakirehwo ziku iratumwa na email Monica ndukande ona flash thiku ici tutiroya ingĩkorwo rwĩ thakame-inĩ ndirenda rumũkane no unyonie kuona producer ni gũgũtwara tarũ na mwĩrĩ tũraria nake ndoye kwanjia ha kuo ndi mutware studio ĩrĩa yagĩrĩire you walk someone through tũrege andũ mekaga atĩ ni kwaga ũmenyo na niĩ ndikumaga knowledge ĩyo tondũ na ndeigira ndigũgũteithia koguo studio ĩrĩa no tondũ producer ni tofauti hem producer ugi producer certain John Ravel we walk with you through that journey branding horo professional photos o iconic website ugithondekerwo no bio igithondekwo wega uituke we mundu presentable social media ugifange wega tondu haya andu okoraga ni aini no social media ciao ni private ru karigo ru uyu uri agiteithika atia na ni private na ru ni utuikire public figure no social media ni private ru mundu mumothe doesn't add up okay koguo aria mukoragwo mukinjuria Monica ni ndenda kuruta rwimbo ni nyinete no undeithie kumutwara rwimbo rwakwa anga Kameme agaku ako hapa na ni arihagwo please not free ni ugetie kibanja kia mbeca nyingi no riu ri wira wa Jesu ni ketuge no turaruta no ni Jesu akirihaga andu ake atia
So, okay. I am not a morning person. So, nituramenya ni wira urihagwo. Koguo, let's say upcoming artist na established artist ni rates. Ni njugaga atiriri tondu industry no ndito muno. Flow ya beca industry no it's not like any other places. Ndugoke na zero budget but jira atiriri Nonsizi ndina ngiri 20 gwika atia nacio. Ndahota kwaga ni gucioya ngurutire wira. No ni ngukwira atiriri ikira YouTube ads, thie Facebook ikira to ads kana weke o no kana unjire ati tondu kaingi mahitia maria ini mekaga ri uthiaga ukariha producer ukariha wa video ukariha ugoka kurinie moko matheri o tondu gwakwa turi ariera ora ndirauga ni atiriri korwo na ka budget ka marketing tondu rwimbo ruru ri somehow no itukaga kwaga gwika marketing, it's like winking at a lady in the dark. Ugeciragia ni akuona ore na muiretu ugo sigi no nduma-ini riu weterere akuone riu wecirie rwimbo somehow ni rugakinyira andu ni rwega rugwikora ni ruguthie we gona the days rwimbo ni ruguthie aini mararuta nyimbo o muthenya you need to stand out koguo ri ndugoke na zero budget na ndiriga uke na budget ya 200 na 300 ungikorwo nayo ni sawa. No aikorwo wina ya 50 ri ukanayo jirani Nonsizi ri ndina ici nicio ingiona gwika atia nacio. Then from there data gukorwo ni tini gucioya no ni ngukwira atiriri iko no I can consult this no ndugakorwo wina zero budget for marketing wecirie rwimbo waike YouTube ri na ni wenda ruhit ruthie ni guthiaga uguo na twanona but utari na plan nduthi haraya tondu na career itokoragwo na plan ni njugaga atiriri ni wega muini ariagire wini wake nginya ena mkongojo tuonage nyumba ta ici rugamite guku tukaiga area ni nyumba ya Nonsizi tondu ni muini no twende muno makiri andu aingi ni mekaga uguo aini aria angi mabururi ma nanja no guku gwitu na andu ni magiginyanaga muno nyoni aini marugamitie manyumba na ni kindu kiradura muno tondu as much as gutari na beca industry ni aini matie bangite ni magutire na mbia kwina wagi wa mbia no tutonini wena tuori ugututhairira atia nigetha tugutwarithie nake ngwire ciringi murikagwo nengi na nginya woini-ini indo cia bure koguo wenda andu makinyo no ubange wega korwo wi mundu presentable invest na tu areas turia tugutuma ona beca ciuke tona njira ya wini ona njira ingi yes haya riu muini urakwirorera ni ainaga na ni arenda kubangirwo wini wake agikunyita atia ni turi namba ni turi kambuni etagwo Terazo new media ni tukore tunaruta wira na ini aingi muno makiria Gadia Ninjo Outile Brown uona ni twe global riu riu ona njagirwo ni gucenjagia flights ni covid irarehire thi anyway we speak big covid ni nathiete wega tuhingicaga riu na office ni turenda kwa ndandira citima amaji autorere thimu kugera 0731958206 0731958206 ona kure social media ndiriku ona ingigira inbox ni yakwa tamakani negeragia muno gucokia ciothe ona tiru hena ini maranjira ingiuka atia ku unjike interview ni igwira ndumira nyimbo ciaku twaranirie tondu kaingi ningi riu ni hau cio ndira make decision ina producer ndumera kuria ukoragwo na line umetagia mero ya andu aria mara make decision yes no ningenaga muno riria aini meguteithika tondu let me tell you Monica na ndiraigo confidently agikorwo hena industry beca ni awini na nikio ihuragwo uguo na ni ngugo na nikio nginya ateti mamingirire because they know what is there na agikorwo he andu moi ku move masses ni aini perfect it's very true. Wow, Agnes, we wish you well. Personally, I wish you well. I know. Nejo nyikira twaria. So I wish you well. I wish you all the best. Uro therema. Honestly, from my heart, uro therema. Uro tuika big brand. Amen. Amen. Terazo ekure. Kameme thereme kabisa. And thank you so much. Amen. Thank you. Thank you. Naku kuga. There is something called mental health. Negiaga kurorwo niguo ikaga. Thank you ni wa gushare a very intimate story about your family. Tutio yaria twakwaruza maybe in your family no ginya. You know what I usually say, and I've been very hesitant to talk about it, but it's from my experience someone will learn. So for me it's not about me anymore.
there's a reason as to why maundu mare nu ne kwajia kuhunjia ndagika imwe ni njui mundu wa kamera ni arandora uru but ndathikagia TDJX akiuga ruo rwaku that hard story you've been through, don't waste it. No iteithie mundu umwe kana eri kana atatu na riria uteithĩtie mundu umwe thini wa maitho maku hota kuona tari mundu munini muno but it's one person that you have saved wahota gukorwo kaundu karia warogota. No, it's in between there, but no wateithika in one way or another. So it's not about me. Nie direda ati ru ojigwira tha nie de mundu gihinyanite na muturire. By the way, Monica nie ni gihinyanaga na mutu na I do not want sympathy, but I want mundu ateithike out there, and it's not the end for you. Me I want kairetu kegicagi karagerera maundu maya kararigwo nie ngaumirira ku kadore kauge angikorora ni Nonsizi onani nega kinya hau. Very true. Yeah. Higasho. Igira. Mwiroreri wa metha ya Kameme tugae gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ guku thiini wa metha yako ni we wa bata ni ngatho ni undu wa guka kurianira na ithuĩ thiini wa metha ino ndukariganirwo ni subscribe eko video ni ragukenia muno ndukigayane na mundu ucio ungi tukionane thiini wa episode iyo ingi. Thank you.